Arĩ thikũ ya gatandatũ ya atwarithia ngari na nduthi gũkorwo makĩagaga igũrũ rĩa kũnyiha kwa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni ya ũtambia wa maguta maya nĩyo KPC nĩ yugĩte ti ũnyihu wa maguta ũcũngĩrĩirie thĩna ũyũ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Ndagĩtarĩ Macharia Irũngũ, gũkinyeria mĩaraho ya ũmũthĩ, bũrũri wa Kenya uma na betũrũ makĩria wa lita milioni 69, makĩria wa lita milioni 94 cia dithũrũ, lita makĩria wa milioni 13 cia maguta ma tawa, na makĩria wa lita milioni 23 cia maguta ma ndege. Ndũmĩrĩri yake gĩthiĩ na mbere kuuga atĩ kũrĩ na maguta ma kũigana bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa tũrigainie, amu kũrĩ na meri ingĩ iria irĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa maguta gĩa Kipevu cietereire kwaũrwo mĩthemba ĩtiganĩte ya maguta. Taũni-inĩ ya Kericho maũndũ marahanaga o ũtukũ wa ira, atwarithia ngari na bodaboda magĩitĩka ceceni-inĩ itiganĩte cia maguta gũkũ gwetha ona itata rĩa kĩrĩa mũndũ ngari yake ĩnyuaga. Ũnyihu ũyũ ũkĩrehe wagagu wa ũrĩa mathogora ma maguta megũkorwo mahana matukũ-inĩ tũrorete. Kwĩna thĩna wa prices wa maguta tondũ current rate rĩu maguta marĩa tũragĩra Nairobi tũtiranyigĩtie any profit, no tũkona handũ ha kũrekeria andũ aitũ ũguo tũmahe service because we are service providers, na nĩkĩo mũrona haha hothe hayatakanĩtwo ũguo. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kuma na mũtindĩkano ta ũrĩa ũrarĩ kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa ira, arĩa megwĩkinyagia ceceni-inĩ ici na ivũyũ makĩimwo maguta, namo marĩa magũtigarĩrĩire makĩgeria kũgayanio kũrĩ makũmi ma arĩa megwĩkinyĩtie kũgũra ona gũtuĩka matinaigana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.